Oyo ni mugithi wa Jemu Gifiriti thĩinĩ wa Wisdom Studios. Nenda gũthaitha Jeni tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ ũrendaga kwĩita igũrũ rĩakwa. Ngũigũra curũririo mũgumo-inĩ igũrũ na mũnyaka nĩ ũndũ nĩ mũgiro. Oi Jeni, oi Jeni, ndũkeite ũrĩ wakwa matũnaya. Visa yakwa ũrareketie gĩtina-inĩ na marũko erera nguo-inĩ nĩũndũ wa ciũmba iragĩrĩtwo kwanyu nĩ mwanake na ũitingĩa. Oi Jeni, oi Jeni, ndũkeite ũrĩ wakwa matũnaya. Ndanyitire riboti ta kenda na rũhoro rũgĩtema ndarĩ kwanyu. Aciari aku manyona makĩrĩra ndũrĩ warĩa kuma ume mũtĩ igũrũ. Oi Jeni, oi Jeni, ndũkeite ũrĩ wakwa matũnaya. Tondũ Jeni kũhonoka ti gũtũra, reke nguore ũhoro wa gĩcũhĩ. Awanake acio mararugaga cuma mamenye atĩ ũrĩ wakwa matũnaya. Oi Jeni, oi Jeni, ndũkeite ũrĩ wakwa matũnaya. Wendo akayũriganĩirwo nĩ matukũ marĩa twetanaga nawe mahĩndari. Anyendeire irĩkanĩro na niĩ ngakwenda o nginyagia aciari makamenya. Oi mwendwa, wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria. Oi mwendwa, wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria. Wendwa ngwĩra ngwĩka atĩa tondũ nĩ ũũkĩte, ndarora maitho maku nyonaga matarĩ na ũkengi ta ũrĩa niĩ nyendaga. Wanyendete ona niĩ ngakwenda. Oi mwendwa, wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria. Oi mwendwa, wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria. Tuonanire ũtukũ ũcio na tũkendana mũno, tũkĩhana ta igana thĩyo kana mũthĩna ndĩrĩ, na tũkendana mũno kana wairigi na waithiũrũra. Oi mwendwa, wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria. Oi mwendwa, wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria.
iga kwenda guthio ndige ngiri mutha wero-ini ta ngondi ririkana wendo ria twendanite nawe coka moko-ini makwa nguhimbirie ui mwendwa wanyendire na ningikiriria ui mwendwa wanyendire na ningikiriria gĩtuamba-inĩ kĩa mũcaga mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwarĩragĩra ndatindaga nyinaga njikarĩire kaiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa ui mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakona na maitho ndendaga tuĩke wako wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie na hwaĩ-inĩ thaa kenda harĩa mwendo kagĩra kĩigua mũrango waringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa ui mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wako wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie karĩma igũrũ nĩ kwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno wĩra mwendwa Suzana nĩ tũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ ui mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wako wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie twacoka na mũciĩ ngũkũ nĩ ciakũgire onacio yau ikĩgamba nake mwendwa Suzana ngĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra tuĩke waku wa ngoro tuĩke waku wa maica tuĩke waku tũkahikithanio ui mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wako wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ui mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wako wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie mũthenya wakĩire nĩtũkĩendana nawe nĩũndũ wa biacara ya kweria ndarĩ nayo nyingĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ nĩũrenda tũtigane biacara yarĩte na ndũrenda kũiguithio mũirĩtu ririkana ndakuoneire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thika
Urata wa mitumbo githio gitwika wendo nago wendo giciara nyina na ithe wa maitu Gikuyu njuka narua nawe thiraga narua ngigutwa nyina wa maito na itakurimire Ndajirie kuona gwati ndona ngari igitoga hindi yo ngiririkana ndiathimite wiro Ndamenyire ni kuoma hindi iria wanjirire urimu ukaga thutha na rikorwo ni ndoi Wanyonaga gikomba ona uria ndehutite ukona hihi kari ni mwene thikaini Ithio kihika gwakwa mwiritu we iraga ugukahiyukore kiganda kia mitumba Kekiugo na ndukoe ndiaciaritwo na kindu na ndigakwa na kindu kugweka wendi waku Ndirakurora ngona maisha maria wendaga no nyandikirwo wira kiganda-ini kia mbeca Koguo ketuorane ni njoke kuri maitu tondu no gukorwo wakwa ni hindi na thari Wayunire kehetuke na mundu ona korwo ni murio wa Osama nguoya ria mwico ta Samsoni Ngai wakwa kana ndugatumane Mwana uyu wene anduirie ndithini na wendo tari ni kana aca rwagirwa hao ni rwamenyerire rwandiire nginyagia mbutu cia maitho Wayunire kehetuke na mundu ngacirire kwa muru wa Maria Tunyitwo wetereri na mwihoko kegukwe mundu kwenda kumakume Jaji agutwire kinyonga gukirohane mburi ya rwagatha ndahanire Yusufu ekwara bani wakagiriria nduma ya mwanake Baba wao nguthire na mbaimbwa rajeta ibilisi pepo baya mami wao ngutha na ndarama nigitha kuine ngiuga ABCD Wayunire kehetuke na mundu ngacirire kwa muru wa Maria Tunyitwo wetereri na mwihoko kegukwe mundu kwenda kumakume makiaria nayo anjiraga ni murio wa muhunjia nikio rona iri
na Bible ithano na tai ndaihu kuri mukwa wangu. Umuthi niguo muthenya wa keri kumakora rugiri-ini makiaria ruthiomi rutari ritwa guku thi na rwathi rwa ici kiaria na cimba wayunire kehituke na mundu ngacirire kwa muru wa Maria ndunyitwo wetereri na mwihoko kegukwe mundu kwenda kumakume. Tanio na mutungatiri itana matu-ini ugeni uroka icio ti Bibilia icio ni novo korwo ni Bible nie ni ngericukwo. Nawe oretanio na mutungatiri itana matu-ini ugeni uroka icio ti Bibilia icio ni novo korwo ni Bible nie ni ngericukwo. Wayunire kehituke na mundu ngacirire kwa muru wa Maria ndunyitwo wetereri na mwihoko kegukwe mundu kwenda kumakume. Na ndukanguthe akorwo ni ui Ngai mundu angikorwo andikitwo gibarua giathira thiaga gwetha kingi. Ndirakurora ngono hana tahiti ionokage gacoka kuria muthamaki ngukune Ngai muira wa ngoro yakwa ati ngikuhikia ndari na bata na mucii. Ririkane ngikuhikia ni wandikitwo wira na wari na indo ciaku na nie ni ndari na wira ndarutaga kiria ndatigitie thi no kugia na mucii. Twindo tunini turia ndathukumite tukirio ni ciaku ongiugaga no wendo kiria na nginyua ona kana ngikoma nyambe nguhoe rutha kari wenda ciarĩirwo. Athuri itura manumaga ngakira ni uria ujambagio kiuga niwe uhikitie ndikwenyarara tondu muruithie ona kĩario kĩna rũhiũ rwa nguro.
Mwiso wa ikeno ciothe njeri mano maithori kuigora ndumire pia wero githii ng'ambo Afrika ya muhuro kuongerera ugi ikeno mwiso woro giatuika maithori Wanjite irepe ya wero njuke subukia Tondu nikuo wekagirwo fia wero pate No kinjathirira wega niguo ndikarigo Akorwo ninguhingicwo tuke na muraya Twakinya saine turi na sami muraya Nitwamukirirwo wega ni andu a Subukia Na makiria ni kumenya tuinia njoru a Kenya Andu a kwanyu Subukia ni atana makarema Ugikinya ihinda ria mugeni wa gitio Arikia kwariria muingi nake mutabania Akiuga ithuĩ na gĩbiriti no nginya twĩarie Yona mũraya thithi na thithi no magego Nienda mbĩrĩirwo kwĩrwo njũkĩre ndĩarie Mbere ya maitho magana ngĩaria ta ngũrino Mbugĩrĩrio na ndũrũhi hĩndĩ ĩrĩa ndaigire Thĩ ndĩna kĩoneki gĩa kũhikia njaria coka Nyakinyua nginya kang'ei no mwathani agocwo Ona matiarekire mũrayo kĩrearie Athuri a kwanyu batari makĩnjĩta kando Akĩmaiga gĩatige gũthiĩ gĩthomo aike Tũgĩkumagaria wega nginya airport Na mwĩhoko na cioneki cia maica mathutha Na wakinya Pretoria ũkĩũra thimũ Ũgĩtwĩra nĩ wakinya tũkiuga imeni Mwaka ũkĩrĩkia gũthira ũkĩhũra thimũ Ũkiuga nĩ ũrarwarire na ũraadimĩtwo Ũkĩnjĩra njĩre aciari mabange mũbango wa kũrĩa ũgũcoka Kenya tondũ wĩna ID Ikeno gĩakwa ti ũkweto ũndũ ndirĩ mũrogi No hĩndĩ Ngai nĩ Ngai na ndegarũrũka Korwo ndawa no yoneke ũtakuĩte no wega Ona wakwe tonekete tũkona na igũrũ Ikeno gĩakwa ti ũkweto ũndũ ndirĩ mũrogi No hĩndĩ Ngai nĩ Ngai na ndegarũrũka Korwo ndawa no yoneke ũtakuĩte no wega Ona wakwe tonekete tũkona na igũrũ Paris Drama Tagithiria Tony Pianist KE Rusehinguria mũrango nĩ kabango megĩtĩ-inĩ gwa kĩanyinuke Ngumi nayo yagamara kana ũrute nyama ya tha ũhingũrĩre ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ Rũciũ ngathi ngĩonaga Nĩnjũĩ ti wendi waku wa kũnjĩka matharaũ no nĩ mũcoro
mamuthuri ti saitani onacio mwinake mwire nindimurekeire ritwa-ini ria Mwathani ninjui ni ngoma muru Rusetio kuigwa hinya wa kuhingurira ikumbi ndoke kuinuka murio nina ng'amagego ni masaitani ni muru tondu ariagira giathi macaka-ini mukirira no gutheka Jikeria safi mwanya-ini tondu kuona ngui cianyu ta ciramenya ni uhete rendi kandi adamu ingatwo mugunda atwikira thuna nyamu iria mari ndugu kiora ikimutiga wiki tiga kuona wina munyaka gikuyaire ruthekaga ruri riko ndireitaga wa muico ni ndakora kuri nongi kamaka muno ukorete ngoma na ithe onawe kimwana giki tiga kuona wina munyaka gikuyaire ruthekaga ruri riko ndireitaga wa muico ni ndakora kuri nongi kamaka muno ukorete ngoma na ithe producer Jebu na waraigua Korogejera ndiona tatwina ndaina ndakurorire othio ngiona ni tawa ndaina tumiromo na toto na tondaina kuhinga gatu maitho ta ndaina korogejera ndiona tatwina ndaina korone ndaina ningiriaga igakinyanda korone ndaina irumi onuma ndingirumago korone ndaina wajaro ingiri na thayo nawe niyo tumaga ndirikane ndaina ni tena muiretu umwe wetago ndaina muiretu ari mumbe wega ari muthaka na tumitugo tukindereku ndaturaga ndiriragiria kuhikia ndaina matigana gikuyu na momorano githie migori wira wa wari mujaro tukiurano na ndaina na kihurio ni ungi na kihika njaro ngitigorurie korone ndaina ningiriaga igakinyanda korone ndaina irumi onumaga ndingirumago korone ndaina wanjaro ingiri na thayo nawe niwe utumaga ndirikane ndaina
itakwenda kumenya maria wekite mbere no twendana ukigwa kigeranio ni kung'anagira cia aria mari nduna ni warirwo wanie ni warirwo tondu ndera ndari nganda yaku ya mbere ugituma ngumenye na ngumenyukie ona turi nawe ngonaga we tomamisaga ni wamboaga wanie ni wamboaga ndamboekaga muno king'ano icio ni wamboaga uimai hatirina ndamboekaga muno na nokio ukiona ndaimire wanjiraga nganda yaku ya mbere yendete muno kwihumba thuti ya jini ukanjuragia njagaga gwikogwo niki na no wende muno kuona uria ingianirwo wanjuragia niki kiagiragia riria nguthie ndacine ngwire tuthie nawe ukanjiraga ngande ngimwari ndugui utire handu ingiathire mutari nayo ni wamboaga wanie ni wamboaga ndamboekaga muno king'ano icio ni wamboaga uimai hatirina ndamboekaga muno na nokio ukuona ndaimire songoiranire hanini wanie oyaga rubamu ukerorera mbica ciaria mwane ndana nao ng'ambere iwa wiru muingi na kugirika muno ngoro gitige kunya ndikira marua ukinjuragia kaigwa njikire atia ndawatumire ngumenye na ngumenyukie ona turi nawe ngonaga we tomamisaga ni wamboaga wanie ni wamboaga ndamboekaga muno king'ano icio ni wamboaga uimai hatirina ndamboekaga muno na nokio ukuona ndaimire Kiara atandi sawa mutikone tangurukite mundu are mathare chukereiro ni atumia thuria iritu na nake makiugaga tene ndathecirwo mbini-inĩ mama kama una njuguna ateni ndomo kaya ndoraga maica manyu ngarigo marorete ku wira wanyu ni kuhikia atumia makiuraga ni kuchocha na mukiugaga ti inyui mutiragwo ni kaba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwenda wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiga ni thecwo mbini arata kaba mbini thimu mutumia uria uraria nao kana njitira mwana uyu thingoe nguo irinja ndorera iricio na cingihwa mai nyongerera wekoguo na mamuratawe wi muthece mbini musera na mukundu agikundu kagatake ndirangoumira wira thimora korago gwake kama una njuguna mamwirire atia na wana ndiranguri wainukaga ugikia emuriu nikaba guthecwo mbini arata mucio giture kana twakwa tukure wega na tuthome wega tuture na mwendo wakwa nyendete nginya gikuo nikio ndaiga ni thecwo mbini arata kaba mbini
Akwambire Adamu akiona nĩ aramboeka, akiona nĩ wega kĩruta Adamu rũbaru, akiumba mũndũ mũkana nĩwe wetirwo Eva, akĩmwĩra ndakumbĩra Eva mũteithanagie. Inye mũraiga ndĩmũtheca bini gũtirĩ ũndũ, kũmũhoera Jehova nĩguo amũhe ũgĩ. Bara iria nyingĩ cihiko-inĩ ona ũragani, nĩ mataro moru na icera rĩrĩa ũrĩ narĩo, nĩ kaba gũthecwo bini aratamu ũcio gĩtũre. Twana twakwa tũkũre wega na tũthome wega, tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ, nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo bini arata kaba bini. Ndagĩtarĩ manĩkũhe rũtha thutha wa kũndigita mweri na nuthu, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩke, nĩgetha ndainũka ngũririkanage, nĩgetha ndainũka ngũririkanage. Atumia erĩ ũtũire onaga, magĩũka kũndora erĩ nĩ indo ciakwa, na tondũ wa kũndirito rĩ na wendo, twĩke kĩgongona gĩa kĩririkano, twĩke kĩgongona gĩa kĩririkano. Ndagĩka 10 wĩtue ta mũbĩa arĩ kĩgongona-inĩ, ũhoithĩrio yarĩ ithe witũ rĩ igũrũ, twatigana tuonanage cioneki-inĩ, twatigana tuonanage cioneki-inĩ. Thutha wa gũcokia ngatho kwĩ Mũrungu, woe cabaci ĩyo ya mũtu wayata, ũmĩtũre mana o mũndũ arũme merĩ, na mũthenya ũyũ ndũkanariganĩre, na mũthenya ũyũ ndũkanariganĩre. Ndagĩtarĩ George mũrũ wa Mũniũ, reke tũtigane mĩrĩ ĩno ti ngoro, tũkonana rĩngĩ hatarĩ mũrimũ, no tũrie ũmũndũ ũcio wombirwo naguo, no tũrie ũmũndũ ũcio wombirwo naguo. Na inyuĩ atumia kwa indo ciakwa cia thakame, nĩ ndehĩta ndaiga ndikamuna mũtĩ, nĩ kũkirĩrĩria thĩna ndĩ thibitarĩ, Ngai arondeithia ndikanariganĩrwo, Ngai arondeithia ndikanariganĩrwo. Ciai mũirĩtu wa Naroko, kabongia njĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri, kũrĩ nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga, kũrĩ nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga cuthi. Ririkana tuonanĩire nawe Naikuru,
Weta Furujita sine tuna faresi Okejera weta go Suzanina siai Na kwanyu ni naroko hakwe narigitia Okejera weta go Suzanina siai Na kwanyu ni naroko hakwe narigitia Suzi Tonidete kire igwatewe mu mathai Tondu thura yakwo na muceriseri Angĩnjĩta na mwena na kĩheherera Kĩndirikania ciothe cia henia ti thahabu Angĩnjĩta na mwena na kĩheherera Kĩndirikania ciothe cia henia ti thahabu Suzi Ndacirire Parisi nĩ ũrũra mũrĩa Na ngĩtua ngoro we kĩndũ wa gĩbiriti Githĩ nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo Mũthuri warĩ mũici akĩohwo mĩaka 7 Githĩ nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo Mũthuri warĩ mũici akĩohwo mĩaka 7 Suzi Mũkahikirio nĩ gĩbiriti ũrĩa mũini Ndĩramakire ndona kabati ya cibũ Gũkua ũmbani ndegwo nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndona kabati ya cibũ Gũkua ũmbani ndegwo nĩ Ngai na Saitani Ithiĩ kũ Mũthuri igua njera nĩ aheirwo riboti Mũkahikirio nĩ gĩbiriti ũrĩa mũini Ndĩramakire ndona kabati ya cibũ Gũkua ũmbani ndegwo nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndona kabati ya cibũ Gũkua ũmbani ndegwo nĩ Ngai na Saitani Ithiĩ kũ Ũkarake Take kĩenyũ kĩoro Ĩno thĩ ndĩrĩ mwene Ona ndamwarĩ kuona rĩu ndamĩtũire Maithori ma gĩkeno na maithori ma kĩeha Mothe maimaga maitho Mbura yacera gwakundũka na rume riũa rwa rũciũ ndũmenyagwo Ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thanga ĩtagũthikire Rũrigi rwa mũkeo nĩ rwega rũrĩ rwaku kũrĩkana ngwene Ndũraga ngwĩraga ĩgũthekio ti kwendwo nĩ rĩtheka gĩtimũ Mbeca nĩ Ngai yathĩtũmaga mũthuri ete mwana wake mũthe Ngoro ciagũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ Ũranjikia rithoko na tandakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna Ĩndĩ thĩna nĩ ngothi ũkũndiga rĩu ũgacoka gũkiuraga Thiũrũrũka bũrũri wona maica ma thahabu kanjiĩra tũthiĩ Papa nĩ anjĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũko
ũkoragwo arĩ ciringi. Ũngĩenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire cithi. Ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega aracia ngiri magana. Reke ngwĩre cikomuniki rĩti-inĩ ũmenyaga ruo rwakĩo. Nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake. Maitũ nowe gĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Nĩ ndacoka kwĩ maitũ karĩe mũrĩega wake tondũ ũcio ndũgathira. Maitũ nowe gĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje.